Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nĩho ndĩrenda tũingĩre 27. No nĩ twarĩkĩrĩria atĩ mũthamaki rĩrĩa onire andũ acio nĩ ana maracangacanga mwaki-inĩ na matirahĩa, matiragwa, matiragua, matirathira, matirarwara kinya ndogo ndĩrĩ ũndũ ĩrameka. Na niĩ ndakũhoera Ngai kũrĩa waikirio nĩgetha ũthire, angĩkorwo metereire kuona ũkĩgwa, angĩkorwo metereire kuona ũgĩthira, angĩkorwo metereire kuona ũgĩcoka gĩcagi, ndaiga wendo gũcoka gĩcagi, wendo gũikara na mathĩna kuona igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩkũrĩ Ngai ũgwĩciragia maũndũ mega. Haleluya. Kwenye kinya hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marutire mwaki-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maumire nĩgetha nengere ũhoro ũcio, gwatuĩkire kinya arĩa mamaikĩtie mwaki-inĩ, andũ acio othe mora, arĩa makwendagĩra gĩkuũ, arĩa makwendagĩra gũthira, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩthira angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai waku. Kĩa mũico mũthamaki augire atĩrĩrĩ, kumagia na ũmũthĩ ndĩrenda kwanĩrĩra na ndĩrenda kuga ta mũthamaki. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Ũguo nĩ gweraga andũ. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Ndĩrenda aya watarwo gũkũ ũrĩrai watarwo matharwo ĩrwĩra. Thengiũ mũno gũtungatĩra. Karibu sana. Nĩũkuonete. Amen. Tuma ha. Akĩmera inyuĩ mwekire maũndũ maya, koguo mwethagĩra andũ o mahĩtia mũgoka kũnjĩra, tondũ inyuĩ mwendaga gũthikĩrĩrio na mũtongoragie na ngaiguaga ũrĩa mũnyuĩ mũrenda. Mũthamaki agĩkiuga rĩu kumagia na ũmũthĩ, Ngai ĩyo tũrahoyaga kumagia na ũmũthĩ ĩrigane. Gũkũ kũrĩ hoyagwo Ngai wa Sadiraka na Meseki na Abednego, arĩa makũmenaga he mũthenya makenda Ngai waku, arĩa magũthinĩkanagia he mũthenya magetha Ngai waku, tondũ Ngai waku ndarĩanagĩra goro, andũ na makũrĩre goro, no Ngai waku ndarĩanagĩra goro. Kũrĩ hĩndĩ magagwetha, ndenda kũnyitithania nawe, ndenda kũnyitithania na mũtũrĩre waku. Wereke makũmene, nĩmakũmene no thutha wa nduma nĩ ũtheri mũne. Tũthomero kĩambĩrĩria na nĩ ndarĩhĩka na ũndũ ũngĩ tito maũndũ marĩa wĩkĩte, kũhũrwo mbica na nguo njũru, gwĩka bituko citarĩ na njĩra, nyĩmbo cia ndaci, ũthiĩ ũrute, na wakorwo ũtarutĩte ndũkananyite maikrofoni haha, ũikare thĩ kũhunjĩrie kinya rĩrĩa ũkamenya mũhonokio ũrĩa agĩrĩirwo gũika gũikara. Tũtirĩ kuonaga TikTok, he maũndũ ũreka ona ibuoro ĩrĩa rĩ, ningĩ ũkonekana kanitha-inĩ andũ marĩrigao ĩwĩ mũhonoku ka andũ mũhonoku, ikara wa mwena ũyũ, mwena ũmwe kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu nakĩonaga mũkĩoya maũndũ ma kanitha mũgaposti Facebook-inĩ cianyu, TikTok ciria nanga andũ erĩ kana atatũ, no nĩ ũrakora mũndũ epostĩte kĩũndũ gĩtarĩ na njĩra, ũndũ ũtarateithia kotangĩrehe kaũndũ ona ũkorwo gekwĩrorerwo nĩ andũ erĩ, kaũndũ kau kena ũgima kinya nĩ karakũheia gĩtĩo. Maũndũ marĩa wĩkaga Facebook na TikTok nĩmo maugaga kana wĩ mwaganu kana ndũrĩ mwaga. Na nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka kinya mũndũ nĩ akona ũyũ nĩ arũme arageria kũgucĩrĩ, nĩguo ona mũndũ nĩ mekwo maũndũ ũngĩka wonekane nĩ airĩtu ũretha thĩinĩ wa TikTok. Reke wee ũkoragwo wĩ ngũrani na andũ kĩ arĩa angĩ. Hau nĩ twauma, ndũngĩikara mĩena ĩrĩ. Haya, tũthiĩ kiugo-inĩ. Ũtaririkana ngeka atĩa? Haya, no ũratũthomera. Ũtaririkana ũgacoma. Haya, ndĩenda kwaria ndagĩka nini, onakorwo rĩngĩ na ũhoro ũcio no wage kũrĩka tondũ wa mathaa.
Itu musuh aku di henya henya. Dengan tatuan corona kau kosong baita baik kan? Baita beri. Mau datang mau? Kau kini tenet tu tak kira lado mati ni. Yudi, dahnya nado tu. Mulai korang kau mukir yang nama mikrofon. Dahnya nado tu. Mulai kau mulai kiti mau rumah jumbo. Mau deh. Tiada tu dia. Ohoro ahinya wakil. Waboko. No horos yo di kualia. Todo ni bora iru, naga tu ibu raya gaya botol teh dia. Digenda, todo ni dah kuat ini. Nak kure ira hati bawa, ira hamon dah hina waki. Iki tidak betara wariye, iki tidak betara weke siko. Amin. Oh nak kandida ini beros yo oh itu, nak kure bawa tu we, orang betara weke na siko. Digenda dos yo kenya gay, okin jero dekirari. Nakainda wakolawo awe teriye bahoya ide, akolawo awe teriye sheko ini. Amen. Nana sheko, nani toma amu dorano nakai. Oke na kumeja amu dorya hana, dorya aragiya, dorye humpa na. Tibu. Aleluya. Tuhan tuh ni hormat muda itu Isaac, nama muda itu Esau, Najaku. Neki dia tu mire. Kalau Isaac eh dengan kurahima Esau, amen. Nama muda dia Allah di mire, agak kurang tiba nama muda oki, amen. Kalau ilah di mo neisha janagiyo. Mado ni aseja na gerio kena hathimo. Nani ya tereri. Ono keseja nerio. Noma seja niyo mothi. Noma seja niyo roshio. Nani ya tereri. Kiri ya kiri vya ku. Ona maki seja niya. Yutikama agirina. Noki nya gegamu shoke nena. Noki nya gegamu shoke nena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lutule na tuone mado mokoro. Eh, toko hujan nahu. Okey. Mana nama Isaka? Nama doyo ni akinya hado akora. Nalekai nama mana ni? Ado aitu. Todo ado aiki. Mulahdi gueda iradi mau kuriya siari. Diri ama kuri de. Diri ama itu mauri de. Nekuri iradi mau siamodo hendiri ama siari arona. Tiada dia pada kini yang kerana dimu, dia mesti ada yang kuih. Atau mahu ada kerana, aku yang tiada. Dia tinggal di muka aku, kena kira lagi aku. Nekore mau doa terang aku agerina. Tuhan nekore ira dimu, hendera mudo arona. Amin. Nekai saka, agi kini lelana ihita dia mukura, agi kura. Nekai kerana tamu doa mukura ena. Lepas lalu ina wanda. Ada baru dia tak kunci tanah kau lu takkan? Kalau dia kau tak mana ni? Lu ke? Oh gradi, modu mukuru, modu tarona. Kini aku ina ina ngah, kini atarak iona. Orang kaya ini aku banyak doa kiri, doa kiri aku korok begini. Soru modu aku ni tak kini akan mana ku? Nego si. Kau buat tu mau nutuli areka, amen, eh, hallelujah. Ijehova di dekane ro, kenyawa kuraimu agesie terame tohama menaru. Yeah.
nani kurete nia orangi ukurete nawe nagasiana ukai ukai nenda kumuona atene mwaji alire mutikire mwana ndimone ndimurathime mutionaga tigiti wa guthiindi yo no ndumukona riria gugatho gugathuka gugathuka nigu andu matengeraga na riria uratengera gwe guthuku ndukurira thimo itokaga tondu ni umwe ma guthikurura ukawa ni ugite atia niki atanianite aka nietitie kabuti aka na mukwanju aka na mane mane aka na andu na njuire ciake kinya ukarigwo icio ni ndu no ndienda kuga atiriri ndienda kwariria mundu umwe ugwite kira gwetha kirathimo giake hindi iria yagiriire hindi iria muciari arona hindi iria muciari amuoyo hindi iria wena hinyari gioka mathe kirathimo ta riu ri muthuri mwanake wa miaka thate-ri na muthuri wa miaka igana ria twendi-ri no we na faida kwa ngai kihonoko-ini eti mwanake koguo mwanake no akenerwo ni ngai tondu kwina wira oka kuruta kwa ngai no we wahonokera miaka igana-ri miaka thaite-ri uithe ndahonoka nigetha thiko ni kanitha uyu ti mbia cia ithandu marona kwao itikaigana nikuo angikorwo ndarakoragwo na kanitha-ri na ni ehonoka-ri kwanja kinya githio kuhona kugithio kirira nigetha honoke ona ndarahota kwaria tuiguaga tukiragwo mathiko-ini akorirwo ahonoka iyo arakweira na ni aretekerire mwonani tondu nake hoerwo ni batha-ri ni arekaga uu ngoro yake ni aiguana nake mundu uyu ni faida arehekwa ngai ngai ni endaga kindu giothe kina vario kindu giothe kingituma wira wa ngai urutike ona wi mutongoria na nduri na vario kanitha-ini wagiriirwo kwehera inya uria ngai akuhete ni umurutira wira kiu nikio kingituma ngai akurathime ruta wira wa ngai tondu wakura uguo urarega gwika ni ukageria gwika na ni ukarega tania na ingigakura ngai ni uyu biu ni ndimuhunjiire biu na ngakira ngai kigokona ona ingigakura ni mu ni guthi ni njui kwina andu ingitiga mathiä na mbere na wira wa ngai weta wä å ria atä rä rä nä kä å ngä tiga å må thä å yå å ngä kua rä nä kä å ngä tiga ona ciana ciaku å ngä itiga atä a waitiga kinya itå å horo wa ngai kinya we tä gä na å horo å cio ngai arotå tå iguä ra Isaka agä gä kå ra agä kuhä rä ria gå kå ta thoma bibilia nä getha tå hote gå twarana kwambĩrĩria 27 kwambĩrĩria hau ĩmwe na gũgĩkinya atĩrĩ rĩrĩa Isaac akorirwo arĩ mũkũrũ ona no maitho make magĩkorwo maithĩkĩte kũũra akĩaga kuona namo agĩĩta Esaũ mũriũ ũrĩa mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩ mũrũ wakwa nake Esaũ agĩcokia atĩrĩ tambarũgame agĩcokia atĩrĩ tarũgamĩra hau hĩndĩ ĩrĩa maitho maitĩkĩte gwĩka atĩa kũũra agatiga kuona koguo ona agĩtanaga rĩ nĩ kuuga arathima kĩndũ atarona nĩ wega ũrathimage kĩndũ ũrona nĩ wega wamũkagĩre kĩndũ ũrona na ndĩenda kuuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mena maitho no thĩinĩ wao nĩ maitho ma mwĩrĩ tondũ mationaga kinya kanitha ũgĩthũka mationaga kanitha ũgĩthira matimenyaga kanitha wagĩrĩirwo gũbangwo atĩa kĩrĩa wĩ ũrabatara nĩ mwathani akũhe kinya maitho ma kĩroho wĩna maitho ma kĩroho nĩ ũmenyaga kinya kĩrathimo gĩaku harĩa kĩrĩ wĩna maitho ma kĩroho nĩ ũmenyaga kinya mũndũ agĩkũhenia amen maitho magĩitĩka kũũra agĩgĩta Esaũ mama akĩmwĩra atĩrĩ mũriũ wakwa nĩ wega mũndũ agayagĩre ciana igai rĩrĩa ena hinya tigai gũtigaga mbara
atumia ingi tiga mebanga wega ona okorwo mo matiũĩkaine andĩka wiru wega nĩ getha ũndũ ũthiĩte rĩ wakiri nĩ akaugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ augĩte ũũ no tondũ andũ aingĩ maronagana na gũthianĩra ũgaka-inĩ na gũtũra macira igoti-inĩ nĩ tondũ wee nĩ wagire kũmaba ona nĩ waharĩa mũndũ ũramenya na wakanana no ũtũrĩte ũkirĩte wetereire gathuri gathinĩkane nĩguo ũkaria rĩu mũndũ aroteria makwa nĩ wagĩte kĩ njũkĩra nĩ rĩu ithandũkũ ũgũkore no wĩtĩkie wĩ muoyo ndaroka imagine atĩ ũrĩrĩa mwĩrĩ ũtigĩtie thikũ ĩmwe ũkaigua igoti-inĩ rĩrĩa rũgamia mathiko tiguo kũrĩ mwĩrĩ ũtarĩ wa thikũ igue kuo ndĩraria ũndũ kũrĩ niĩ mũndũ akageria ũkĩre njogokere ithandũkũ no hoe ngai tugokera tu ũguo njũthĩrĩrie njigue rũgano-inĩ kana he mũndũ ũbingĩte ndaigua hatirĩ njoke ndaigua nĩ harĩ nyambe ndĩkarie na njoke njoke mũndũ nĩ atige banga no menya indo ciaku ti cia kũhurunja atĩ ũtige wahurunjĩra andũ waihurunja waihurunja onawe rĩ gĩaga na mũcimamo nĩguo na ũkarora kinya mũtumia ũrĩa mwethete indo nake ũgĩthiĩ kũgaya mũtumia ũrĩa mwethete indo nake aheagwo thiri kuota acio ngĩ ũkamahe kuota maunani nĩguo nĩguo weta imagini ũrĩa wakirĩrĩria mathĩna maku agĩkirĩrĩria waganu waku agĩkirĩrĩria rĩrĩa kinya mwarĩaga thũkũma ciĩkĩrĩtwo maĩ agĩkirĩrĩria atĩ warenda gũka o rĩrĩa ũretia ngũkũ na mũcere oke ndairekti arĩte nĩkĩ kana ciaku tũtukanie ĩni nagewa toro ĩthĩtio kena ciake ĩni tigai kũhinyĩrĩria thuri okorwo ena kĩndũ rĩ ndakaheo kĩne no ũkorwo hatirĩ tia kuongerera mũndũ ũngĩ mũndũ amenyaga tũmĩaka twathiathia atumia rĩ nĩ nyũngũ kĩ igere ciake kĩorogi na gũtirĩ mũciĩ wĩ atumia rĩ wagaga mbara na maga mbara wĩ muoyo wakua no makarwa kirĩrĩria mũndũ andũ aya matithiraga matithiraga kwanja rĩrĩa ũrakora gũkaga generationi ĩkĩthaka ĩhana araika ũtarĩ wona kinya ũkoria ngai ndakũririe ũguo ngai mwathani wagĩte kũu na kanjiarwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkĩ mwathani aya nĩ magĩramo mũno tiĩ gũthaka kinya araika ngai matũmirwo gũkũ thĩ makinya makĩriganĩrwo nĩ gũcoka nĩ ũrĩa makoririe ahiki athaka makiuga kinya igũrũ gũtirĩ taya makiuga aya twambe tũmatharĩkĩre tũgũcoka kwaria na mũru marĩ araika tiwe tuaga atĩ wee wĩ thiki niĩ ndĩrakwĩra wĩke maũndũ mau no tiwe tuaga atĩ wĩ thiki wee nĩwe mwega mũno gũkĩra arĩa angĩ maũndũ nĩ matwarana marĩa mahana cũke wĩnyitie ta mũndũ mũhonoki tondũ o ũrĩa maraciarwo athaka noguo kwĩ na ũgwati mũnene noguo kwĩ na mĩrimũ mĩingĩ andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya mĩkingo HIV nĩ aingĩ mũno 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 na rĩu matimenyekana kwanja arĩa athaka wona mũndũ athaka rũkamũria kũhana wona mũndũ mũthaka ũkamwĩra twambe tũthiĩ rabu tondũ nĩ kinya ngoma nĩ oĩ nĩ mwatigire kuoyaga airĩtu arĩa mwonaga atĩ tarĩ acongi ngoma akĩmenya mũthiaga kũrĩ arĩa athaka nake ngoma akĩmenya ngwĩnyitĩrĩra hau wona kĩro kĩahenia wĩhũre mwena ũngĩ wone mathiko
guo ni oigego Me menyerere ndunga Me kiolea mwisho Y ahora,
Galicia na cia hanene ne ne ho icio the irakura kinya turera eri agusanagia oguo eri agusanagia oguo kira ke tomaga erogame erogamagio ne modigari kaire tu kanini mono gatari nyamba gaseka gukira wa njoki gaseka piu kena kiraudi gari egoka a aya baguo ko ege kate e karogama ya kuhereria kanogamite faraga tirehera ukona kameka tondo nikuri hinya nikuri hinya ngai arobo ekira kirego ni hinya wa moko ngai arobo ekira kirego ni hinya wa moko thiini wa ritwa ria jesu mundu ugwitwo juthuthu maundu mariekirwo guko ni mahuthikaga gwika wega na gwika uru tondu ona aria magothikaga magikwendera uru mahuthiraga o moko juthuthu nigetha aikio irima ni moko mahuthiki moko ma gwika uru makihuthika nigetha aikio irima no ni atiriri ona mamaikite irima wacokire ningä kå hothäka o moko makå ta irima narä korwo moko macio maku ngai arå mahåthä ra å rä a kwagä rä ire narä korwo mahåthä ra moko maku å rä a kwagä rä ire håthä ra moko gå thondeka kanitha håthä ra moko kå hå ra kimodi håthä ra moko kwamba hema tondå nå gå tå ra wambaga nä harä kä rathimo wä kaga kä a moko gä a kwamba hema ä no na ndå rä thiå kiri nä wambä rä ra ngai ata kå rä hä te nä njå kå rä må ndå ä cerithagä ria nä getha akore hema ya mboga no ä roya nä ä regire na nä kå rä tie kä hunjio kä u nä kä o rä rama haya Bwana Yesu asifiwe. Amen. Esau agekerwa tereri. Yoka gwene. Mami wanyu. Rere waino kagisagi. Wage kumutwarira kindu. Dage kwira rathi. Ndo kinya umunengere kindu. Kira gikago maundu mamo. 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 Hetira toje kuracia. Tutiriaga na thiomi atiraini ya Jehova akuwe wa kuraini ya kiungu Jehova mukikata na ene Jehova nasema mutakufa kora to moyaga na kero gutiria ciari mangiracagerio ithole toke hurire tie tho Jehova o ku nege koyo gedri ke ku nege otogia Jehova morage mwana kata no nä kå rä maå ndå å tangä amå kä ra å tekä te maå ndå marä a mekagwo nä moko no nginya å thiä å thå kå me å thiä å racaria må irä tu nä getha wä ra ngai akå rathi nä kå rä ciugo itangiuma kanua itatongoretio nä hinya wa moko må tinanyita nä kå rä ciugo itangiuma kanua itatongoretio nä hinya wa moko koguo moko nä mabata atarwa matha moko maya tigo mahũthagä ra å ru moko maya nä mabata mahũthä re wega tarora moko maku å guo arä ria moko macio mere moko maya nä ndaigua nä å rehaga kä rathi na ndiroi ä ratå raga ndä hingaga na gwä tetia ngai nä ndä ragå tetagia ngai rä u mwana nä ndeithia moko maya marehe irathimo na nyä ndå må rekanua wä re nä wega ngai amen maåndå marä a marehagwo okä koguo esaå athiä kå guäma kå guäma ndå ngä thi kå guäma na gå thioma kå guäma no kinya wä the ngui na å menye nä kå ruta wä ra må nene må no tondå å menye thå ngå
kura doke mio na muthenya yone kana gotuku via veo goriga doke mio na muthenya yone kana ga nadie kogwe ma muthe muthenya na kuri nadi mo irabatara kurutiro wira niguo ndugeciria ti gukaha wikare the tu oro uguo waine wero oro ngai akurathime ni kuri kirathimo kirabatara uthie ngarama yes no kinya uthie ngarama ya gukinya ga kanitha wa ngai tene Otakuringeri. No, Kinamaki, the Kanina, Tiago Sokerago, to Kiriki was or no in the Kofakaiti. Bonomoto Marabeko on the Moko. Yes. Yes, how I get Kirutavira Wale, Mona, eh? Mona Natoke, Nevararu Tavira Mona, Negena, Iladimosio, Chikina, Makaru Tavira Mona, Makagia Kamono, Malatake Kamono, no, they're all good at the lady. Where they are to Motake. Kirathimo giaku kiri o haha hora kiri o hakuhi mamahinga kiri o haha kai no igendo guthie kuu thiaga kai no igendo kuginginya nogo giginyanaga tondu kirathimo giaku giatire kunene nawe kiri o hakuhi amen agethie kogwema na kerebeka akigwa uhoro ucio uhoro ukiheanwa ukira rebeka Hederia Isaac aragiria Esau. Oh, Hederia Isaac aragiria Esau. Now, the motumia wakari are in the house of the one you open. Negua. I can wonder to your sequatia. I get out there. Nagasau, I give Na kerebe kari akialeria Jakufu akimwira ati akimwira atiri ndaigua bagu akira akialia na Esau Roigo ratu etago muru wa nyuko Abotige roigo ratu etago Tedogo mai kere gwatu etago totari ku Ya tiene tu wajia Ya tu tarai gwatu etago wetara tarako taratara we wetari waho Ariga Ate thoguo. Daigua thoguo. Daigua. Igwe kuga daigua thoguo ye timagarau. Daigua akeyugithia. Daigua thoguo. Dagiuga. Fafo anyu ne daigua. Au naka. Daigua. Daigua thoguo. Akiaria na Esau. Noga mutumia ni ramenya gathuri ni gakuru no agete ore wothe kwenda. Na mutio ndukangi hotera. Riu ni gaiketie box. Kwaja arenda kinya kuria Esau gathuri gaka ikoria ndirakwira tigana gathu na igwa thogu ni urotisha Tadi na igwa thori thogu akiaria na Esau muru wanyu kwa kimwira atiri akwira atiri tehere nyamu ya weru uthondekere irio iri murio ndi nigetha ngurathime ndumuyo uro giona wone Jehova itanakua tondu ucio muru wakwa jigua weke ota uria gukui ndirakwira igwa na muthaitha enda kinya muru we gukira muthuriwe kwanja ramwita muru wakwa hararagire kuga